kari au rene riu mwathani nake ni mwihokeku muno aroka araririkana mukuri nuyu na aramuhe TV iretwo Ithaga TV riu koguo ni kuga atiriri haria ha Nyambura haria raugaga ati Ithaga ni riene riu we ugaga witagwo Nyambura wa Ithaga. Eko ni andu maraiga ndari guku omodenda okumwona tiga one taruka majoici wa mama aya mone wi guku maraiga nduri guku ekuo ni aguka niko ndenda mwitikia uria wandikitwo boss ucio ati ni mutumia wa Ruto no ucio aiga uguo tiga ikwaria maundu itaritie mane murathukiria ndaroneka kuigua ni mutumia wa Ruto kirugame riki woneke hakika taimira ha Joyce aciari menda gwitikio ndu marona we eterera Samido ni mwamuona ndangeina haha eterera Samido no wanyita na Samido ni gukinya reka atia arakinya mutikihurire Joyce wa mama rohiru wega nigetha mwitikie eguku kanaite uyu kanaite haha haha uyu muraiga ati ndari guku mutimuringire rohiru wega muraiga ndari guku niki gwenda kana gwa muraya atugeithie kwa ndagika imwe tu nigetha hote gubanga aini acio angi othe na maundu ni meguthii wega ndukambe gwikira rwimbo reka tugeithio ni karango wa muraya ati jeta muheshimu wa gwite Joshua maundu maingi muno karango wa muraya ni mumui we ni mui karango wa muraya ni urero twathukia karango guku ni kuo gwitu ni gukuonia koria ngomagai karibu sana ndukagithia ndwa gwitu hodera gaka na ne Josh oya gaka uhoro wanyu mutikigeithio gwandwa mang bwana asifiwe. Amen. Mko salama kabisa na ndiri na uru njitagwo karango wa muraya na ndakena muno ni tondu wa guka guku kwa Nyambura ni murata wakwa Nyambura ni ngwenda gukwira andu aria aingi wonaga mwathani ambararitie ni kuririkana maririkanire kuria maumite makihugura na matiaconokeire kwao. He hindi imwe andu mathekagirira tuthiete gwitu nginya makanjuria ukiregire gwita mukuru oke Nairobi handu hotithio ugika atia ugitutwara no ni ndamenyaga muthenya umwe kirathimo gia kuria nyumite na kirathimo kia hau ndarereirwo tondu mukui wa kirathimo kiu ni muciari na ari kuu no akaria na Ngai aturirikane njire arata akwa ari othe meguku umuthi angikorwo wanaconokera kwanyu tondu kwanyu gutire cablos tondu kwanyu gutire maundu maria wonaga ndaguthaitha murata wakwa tiga mwitio inuka no ririkane hau no ho wekiri atia warereirwo amuico Nyambura Ngai akurathime muno thengiu ni tondu wa gutwita thengiu ni tondu wa kurutaga wira mwega Ngai witu arokurathima wa muico piu ni karango wa muraya wetagwo Nyambura wa Ithaga riene na hindi ria ndirarigagwo Ithaga riu riene riari riau kana niki kiu gitagwo Ithaga riene tondu Ithaga riene ni kuga ni kindu gia ki ni njui mutiranyita Ithaga riau riene riu mwathani nake ni mwihokeku muno aroka araririkana mukuri nuyu na aramuhe TV iretwo Ithaga TV riu koguo ni kuga atiriri haria ha Nyambura haria raugaga ati Ithaga ni riene riu we ugaga witagwo Nyambura wa Ithaga tondu ndireciria muno na Ngai agiteithia na ni njui Ngai ni mwihokeku ni tugukorwo tukiruta wira nawe kuria gwa Ithaga TV ni tondu wa tha cia Ngai
Ngai witũ mũrathima mũno na akĩmwĩke wega. Horirai karango amwe.